Arĩmi aya kuma Murang'a na mĩena ĩngĩ ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri marendekithia watho wa mĩmera ũrĩa wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2013 nĩguo wa Section 43 Crop Act wehutio kaimana nĩguo kwandandũra thoko cia makadamia makonyore na matarĩ makonyore na ũguo kũrehe ũcindani thũgũrĩ-inĩ ĩno na nĩguo mathogora magacĩre makĩria. Maracokia thoko ya makorobia ya makadamia na thutha na makagiria andũ aingĩ magũre tondũ onao marenda kũgũra gandania ĩ complete. Nĩ andũ aigana mangĩhota kũgũra gandania na morage na ithuĩ we do work with majority wa President Ruto na minister waku wa ũrĩmi Mutahi Kagwe no mũmenyerere mũrĩmi biũ. Maroiga bũrũri nĩ ũrorwo nĩ mbeca nyingĩ thũgũrĩ-inĩ ya makadamia nja ya bũrũri makĩria bũrũri wa China kũrĩa kũrĩ thoko nyandandũku ya makadamia matarĩ makonyore. No twehererio rĩ ona thirikari nĩ ĩgũteithĩka tondũ andũ acio magĩũka kũgũra makadamia nĩ marĩrutaga igoti inene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No ta rĩu nganamia mũrĩmi arabota gũkinyĩrwo nĩ ciringi 80 tondũ wa cheni ĩrĩa ĩvo no rĩrĩa aragũragĩrwo nĩ mũcaina nĩ arabotaga gũkinyĩrwo ciringi 140 ko matangĩganwo percentage mũcaina abewe akwa nĩ 30% nake mũndũ wa gũkwa abewe 70% ketha thoko ĩno ĩvote kwagĩra kwĩ mũrĩmi na ĩvote kwagĩra kwĩ processors na ĩvote kwagĩra bũrũri-inĩ wa nja. Marĩtie ũũ mwena wa Ng'araria Kandara Murang'a thutha wa kwamũkĩra mĩngũrwa ya mĩtĩ ya makadamia kuma kambuni-inĩ ĩmwe ya ũgũri na wendia wa makadamia kũrĩa oho matetetie ngarama ya kũgũra mĩtĩ ya kũhanda ya makadamia ĩrĩa marauga ĩ igũrũ mũno amu ĩrateimĩra kuma ciringi 300 nginya ciringi 400 o mũngũrwa. Twatuĩka a kũheana mĩtĩ 500 tũteithĩrĩrio nĩ kambuni ya Lenana Processors thutha wa arĩmi aitũ gũteta atĩ mĩtĩ ĩrĩa marakorwo makĩgũra ya kũhanda ndĩrakorwo ĩ ya quality na gũkorwo ĩna goro. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.